Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya Good morning. Good morning, nani getu akejo original. Gota mzeda. Niaje. Ati unapiga hivi alafu unapiga kifua. Unapiga kifua na kwa niaje wagwan. Wagwan. Takotari niaje. Wagwan wanadizia. Pro. Koyana ate. Ya dikere bwa kapio. Ona ithuĩ tũkĩrĩaga mũno. Yes. Gĩthogoro no thayũ. Thayũ. Kwĩgĩtũ tũguta twako tũnyihĩte. Nĩwoka. Ndahutia haha. Yes. Yes. Maguta nĩ ũgani marandi. Nĩ mongerereka. Ndũreka tũkũre we. Gwĩte twanyiha. No ndũ tũkũnyihane. Rĩu ndwakĩhũra njeki. Eni. Don't be down. I cannot agree. Don't be down. Never. Has been blessed. The devil is a liar. Yes. Blessed. Amen. Hallelujah. Agora tá com criado se algo de uma. Honyoka. Nego haru que te quero tocar algo de mukanyere wauneka. Oyana atia. Ego ndiye mweta kuhunjia-ini. Ndukamake. Thogono ikohiana atia brother. Koto cia thogono. Haiya kwena heho. Kwete. Ona ndo na we hubete. We nyitetie. Eni. Nĩ ta rĩrĩ. Tumigutho nĩ tũgwĩkĩraga na buraithi. Nĩko gakũnyita ũguo. Gakũnyita ũguo. Ona ndiye. Hata majito ni mata. Ona ndiye. Ateke. Uno hoire Ngai ũkorwo wainũka. Kanyito nĩ gũthiĩ bata. One. Kaugatingiuma. Neho toruoba tobuti togoti takawekirete ũguo kehora skafu ũguo kehota hora gloves heho wewe hotho nĩyo ĩyo reke ngwĩre ona ndakero na gabura na very nice reke ngwĩre na tobuti nĩkwe matia karehe kana tumwena ũnyone wow looking very nice haya congratulations Nigo jagirwo kuga. Ndakora oigere metha iguru. Kwendaga thongio uona ni ndona. Looking very nice. Ukigirira corona metha iguru. Metha iguru. Ithu turanjira drone. Kwendaga thongio uona ni ndona. Ithu turanjira drone kiratu. Cietagwo boots. Niguo cietagwo. Yeah, very nice. Rĩu haha ũguo kaheho gakamba gaka. Kaheho rĩu gothe gũtirĩ handũ kangĩingĩra. Gagataimĩrwo harĩa thĩ. No ũthiũ. Naguo thĩinĩ rĩ, no guo mũgutho. Yes. Ndĩna ĩrĩ. Arafu ndĩna kinyatha na mĩgutho. Shati vesti. Puruneki. Kabura noguo. Na igoti rĩrĩa. Kaburana na kĩgoti. Rĩu ngiuma nja harukie kĩgoti kĩu. Bas. Ndingĩmĩigua. Ũkorwo wĩ top. Yes. Kũhiana atĩa kwanyu? Na kwa gwitũ gwĩ conjo. Ona gwitũ nĩ kwega. Toroko kaũndũ kani hau ndoka hĩtũkĩte ũguo. Gacireci. Nĩkĩ kĩũru? Ng'ombe kũrogwo. No. Ng'ombe ĩyo rĩ. Yo ng'ombe. Wĩkĩrĩrwo thumu. Nĩ kũrĩa kwene gwa gĩcinga. Ng'ombe rarĩa gwa gĩcinga. Nĩ ramenyeka. Gĩcinga kĩro ng'ombe no rĩ. Ng'ombe no mwene ng'ombe akĩrwo nĩ gĩcinga. Ng'ombe no ndĩgoke kũrĩa gũkũ rĩngĩ. No na acio mararega kuoha ng'ombe na kana kũhingĩra na kũu nĩkĩ? Atĩ nĩ gũtuĩra atĩ gĩcinga ndairigĩte wega. Gĩcinga rĩ. Ng'ombe na yathiĩ ira. Rũcinĩ rĩ. Tukorire ng'ombe ĩkĩgaragaria hau. Haiya. Hau kambĩre agaragaria kiugaga woi. Ng'ombe. Haiya. Ĩkĩruta kĩhoyo. Ĩkagaragara. Ĩkahutia nda na kũgũrũ kwa mbere. Haiya. Tamenya nyamũ ĩno rĩ. Ĩkamuonia. Ĩgatuonia. Eraturwo nĩ mũkonyo. Kaĩ ng'ombe cia kwanyu ikoragwo ciĩ top atĩa? Ng'ombe ũngĩringithania cia gũkũ kũngĩ. Ona ringaringa na kũgũrũ kwa mbere. Ringaringa haha nda-inĩ. Nĩ ruo. Ĩkĩgaragaria ũguo. Karĩ kĩĩkĩrĩirwo. Rĩu kũrĩ andũ tũtiramenya rĩu nĩ kĩĩkĩrĩirwo. Andũ marauga atĩrĩrĩ. Andũ marauga nyamũ rĩ. Nĩ thĩnjwo. Handũ hekue ĩkĩũre. Ĩngĩkorwo ĩna thumu. Rĩu ona yathĩnjwo rĩ akorwo na ndũĩ thumu ũrĩ onda. Kamũira ũthiĩte rĩ. Ĩngĩgĩthĩnjwo atĩ ĩngĩkorwo ĩna thumu. Nĩ tũkuga ona ngoo ĩna thumu tu ona nyama ti njega rĩ. Arĩa megũtestia mbere rĩ. Ĩheo ngui. Handũ hekĩũre. Ĩgaragaria rĩ. Ndamera andũ aitũ tigai ũhoro ũcio. Ĩno nyamũ nĩ thumu ĩrĩte.
neno nyamu no nginya ihone no nginya ihone kogo ene umenyire ne thumu okay nie ndigihingicika uri rehuti ogwo ndari ikegutha na ihunguri ndamenya ne thumu uri wekire atia ndu ndaciria atiriri ni ndawe kwendwo ndagitari ni akuoneka ndaroneka na nyamu ni komire akenda ya ndagitari mungai wa mahiu ndaroneka onake nie ndeciria ndeciria uria tugwika ndete igata igata ni riega yakorogerwo handu kakiri na kuhuhitia karoguo haya ndetia mucugucugu wekirwo wakorogwo guo ndetia murari watukanio mae na giciko kimwe kia uki ona giciko kimwe kia uki riu nige koni na thumu ne thumu uyu ri ngetha thumu ria wikura ng'ombe-ini othi ona in fact engenywa kwanja ina murare muingi ta gikombe kimwe ri ng'ombe ndinarekaita ithe etathiete kioro ita disperse gukoroga rehe ng'ombe we wathuri to munioro aria ngiri makomera ng'ombe niguo ndikenyagunie munioro rete naki na iguru we wathuri ta 16 makomeire nani ona ndironeka agi Dr. Kehejo no we na nyamu nani ndina munioro haha kithie goiterera mucuba wa mbere uguo ora rwakwenda korogo na kanioro kau haku kaimau riu mwekire atia gwitira mucuba wa mbere uguo ora ndigoitereire riu arakiuga ate na nguthiirwo haha uguo nyina mirire uguo na ngatheti pa ndarekia nyamu yaiteka riu tanjira atiriri murari ng'ombe na murari na muthikiriria ri nitugethome tondu ukibirehire ndakiwara kendire na ngatheti ina maundu ngiaga maundu ni ngatheti ya wathi uyu atia ni Thogoroi Express Daily Paper nikuhutia haria mbere handikitwo kwenda kabisa headlines kwenda kabisa chomeka tumbo ukisinzia ni kando mararuma na atia chomeka tumbo ukisinzia kwenda kabisa Mubunge witagwo Johana Ng'eno ri kuingatwo kiama gia KANU Rirote kwenda kabisa chomeka tumbo ukisinzia iyo ni ariri urohe andu gicungu kwenda kabisa riu ni muigate gaukire na maundu ni tukugura kuragithie ndakiwa haha ri ndeke hiuka na haria thutha waigira na thutha kwina uhoro handikitwo munguaga atia ndina mawira mangi na mangi milioni icio ndimahithite handu milioni 5 ndimahithite handu ni mongaruta mwandu wa president Alfred Mutua kuga oni ararugama amahithite uguo he's gonna be tight tauga ora gwagaikara ri nio moi ni atia aria mararugama reke marugame aria mena hoti reke maruga ni wingirire au gatagati ni thira gatagati haraiga atia ni turaririe na Sudi Oscar yes na ndramwira ni agurukaga ndanarega regathe gacagua kuga regathe ni ule wa Kiambu regathe ni ule ko oiga tacokera kugatagati tacokera wega gatheti gatagati ni turaririe na Sudi na ndiramwira ni agurukaga ndanarega no coroiga regathe gacagua kuga kwira atiriri othio kenjera gatheti eraiga tondu irumirio mararagia ri ukona mundu ucio nima ndararekia ndaretikira ni arekagia
ni mararuma na ugithie Mathare hatiri undu ungi thank you nake Kehenjo tucokerie ciuria igiri tondu muthenya wa Wednesday ni professor witu ni atuteithagiriria ko he mundu na problem Wachira wa Komarok Wachira kuma Komarok mutumia wakwa ni twatiganire mieri iri mithiru ni njikaraga first floor arokire arahika second floor gwika atia professor uhikanie no third floor tige gutigwo na henoa sio no ateithia noma Wangui wazima man Wangui nake niki arauga muthuri wakwa ndire ndaigua ehakite kindu no ira arokire akinungaga maraci maratararikaga biu niki kiurui nake professor ni tumaraci tu twaraithi turu muno koti kundu arathiete ni tumaraci twaraithi tu tu twithina muno ni kwihaka twaraithi tu twaraithi ni turu muno aya Kimani wa Wanjoi Kimani nake niki kiuru nake ndahikirie mutumia tugithie gicagi gwitu wa Njoi mutumia wako ni aregire kurima biu aroigire kahutie icembe gwika atia yuri me ariwe